Thutha wa mũcirithania igoti-inĩ rĩa Kajiado Stella Mũtuku gũtuĩra Stanley Duati kĩoho kĩa maica njera anyitwo na mahĩtia ma kũũraga mũtumia wake nĩwe Salome Kanini, bamĩrĩ ya Salome ĩnyitirwo nĩ ihinda rĩa gũcokia ngatho nja wa igoti rĩrĩ, makiuga kĩhoto kĩa mwana wao nĩ gĩakinyanĩra. Thabarĩ ndaihu na kĩhoto kĩa mwana wakwa nĩ kĩonekana, no njokeirie Ngai ngatho tondũ nowe ũĩ na nowe watũkinyanĩria na nowe watũcira kũringana na wendi wake. Onokorwo nĩ mĩaka mĩingĩ tũtirona mĩingĩ tũrona ta aroira tondũ nĩ twendete mwana ũcio witũ, no twacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ judgment nĩ yekĩka na njĩra ĩrĩa tũrehokete. Iguaga twĩna thĩna mũno hingo ĩrĩa hatarahetwo haki yake, nĩ gĩkuũ kĩrĩa onire kĩarĩ gĩkuũ kĩa ruo, no ũmũthĩ ũyũ nĩ tuona ũma nĩwoneka. Mweri wa Januari mwaka wa 2018 itũũra-inĩ rĩa Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado nĩkuo Duati agerire ngero ĩno ihinda inini tu thutha wa gũcokanwo na mũtumia wake ũrĩa makoretwo na njũkanĩrĩro cia kĩmũciĩ. Duati erĩkanĩte aumĩrĩire mũtumia wake Salome akĩmũitĩrĩria betũrũ mwĩrĩ na kũmũmundia mwaki. Salome acokire gũkua akĩamũkĩra ũrigitani wa mahĩa thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta. Thengia wa kũheo kĩoho kĩa maica, Duati nĩ ahetwo nĩ igoti kanya ga thikũ 14 gũcokia itua rĩrĩ riko. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura.